Akiaria hindi ya gutiriha mihango ya gwetha na gukurana taranda itiganite tauni-ini ya Olkarau, Ngavana Kimemia augite thirikari yake ni ikirire guteithiriria kuguoria na kwarahura taranda cia andu ethi na kumateithia gucikuria. Nituma na gucirekea kana gukungwira youth aitu tukatu tuna talent search dimwirari horo wa peace na maendeleo, kukulia peace na maendeleo, talent ile maendeleo na amani katika efolio wetu. Augite iheo ici ibatie gukurio niguo guteithiriria andu ethi gucihuthira gucionjorithia na gucikuria. Na tunapesha tukite budget ni kumakuria nigetha maina nyimbo icio na mote mathie mendie nyimbo ciao makorwo makiona mbeca ona mundu ateutemea kwandikira ni mundu une guthondeka uchumi wa kaunti no bũrũri witu na akorwo na kimunyo agiteithia na agathondeka mawira na kandika ciana citu nigetha ihote guthie na mbere. Kahinda-ini gaka uini niguo kuite gicunji kinene kia uguuria wa taranda Nyandarua, Ngavana Kimemia akiuga kuri na makiria ma nyimbo 2,400 iria thirikari yake iteithiririe aria mari na iheo ici cia uini kurekodi. Nyimbo iria recordetwo studio-ini itu iria tuinagia tuthikagiria ciana citu free of charge matukore kindu na kindu makiria ma nyimbo 2,412 iria nyimbo iria thikiriirio na kula ngeki marayumiria ciana citu kwina nyimbo njega ndemaini kaji mathina mbere na kumira. Mihango eno ikuruhanitie wini wa nyimbo cia tene na cia kiriu uciori gatagati kaingi amwe aria twaranirie nao makigathĩrĩria mweke uria mahetwo ni mihango eno. Nega ginya county government igatuichin igatwethera ginya mawira kana sponsors ko gwoja wa county nigetha at least na ithio nigetha tuna ma events maitu nigetha tugakorwo tugifacilitate uhoro ucio wa ukuria ginya taranda. Unajua sisi imetusaidia kama vijana, talent unaweza acha kufanya mambo mengine kama kukunywa nini, ukuje manzi ubuild your talent ambayo inaweza kulisha baadaye. Kahinda-ini rio kau Ngavana Kimemia augite thirikari yake iri na mubango wa kwanjiriria kuheana kigina kia basari itemi-ini ria kuoroheria ciari murigo wa bithi. Basari ni ndongeire mwaka uyu tuna basari atwekete thini wa supplementary budget na tugeire basari mwaka uyu igoka makiria ma milioni igana rimwe ria 76 na kuria kihano 40 million tuturete 176 million na ciana iria hotete gukorwo igiteithika thini wa county ni ciana makiria ma 1,000 na 127. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.